Aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matetetie atongoria a thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti makiuga matikoretwo makĩmũrĩka thĩna wa maĩ na kinyi ũrĩa aikari acio makoretwo naguo kwa ihinda iraya. Aikari aya makiuga thirikari nĩ yatiganĩirie tabarĩra ya ciringi birioni 6 ya wenji wa ndemu ĩrĩa yarĩ yakwo mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na ĩrĩa yatanyĩtwo gũkorwo arĩ kĩhonia gĩa gũtũũra mwena ũcio. Marĩ na ciugo nini ĩndĩ ciyũirwo nĩ ruo rũnene, mahithũrĩtie atĩ mĩaka 7 thutha ũcio, tabarĩra ĩyo ndĩrĩ yambĩrĩria o tiga ciĩranĩro citahingaga. Thingitho ward gũkoragwo na thĩna wa maĩ kũngĩara. Koguo ũguo ũũ ũrona kũrĩmĩtwo tũrĩmaga nĩ mbura, no gwakinya atĩ nĩ maĩ marĩa tũra install, gwĩkĩra maĩ macio nĩ mbeca nyingĩ. Ũrĩa ũrĩa mwananchi wa kawaida ndarahota kũmekĩra. Kũngĩara mbura mweri ũmwe, rationing ĩkĩragwo nginya taũni thĩinĩ gatagatĩ. Yet maĩ marĩa mothe mathiaga gũkua andũ na gũkũ kĩanda maumaga Laikipia gũkũ kĩrĩma gĩkĩ ũrona haha. Njũĩ ici cihũraga igakua nginya irio citũ mĩgũnda. Marĩa mangĩ makagera mĩgũnda thĩinĩ. No nĩ twaremirwo nĩ kũhingĩrĩria maĩ macio nĩgetha tũtigwo tũkĩmanyua. Tũrekagĩrĩria mothe magathiĩ. Na Wasco gatemu karĩa menako harĩa nĩ katemu kanini mũno. Gatingĩhota gũ sustain demand ya maĩ Laikipia. Maugĩte ona ngavana wao Joshua Irũngũ onake akoretwo akĩmahe ciĩranĩro citahingaga ciĩgiĩ kũnina thĩna wa maĩ mwena ũcio. We are still working towards making sure that our people, nobody in this county should travel more than 2 kilometers to access clean drinking water. And I'm proud in the next probably 1 month. Ta rĩu gũkũ nĩ gwatuĩkire kwĩ macini yagũrirwo ya kwenja maĩ, tũtiguaga borehole iria cienjetwo nĩ macini ĩyo, tũiguaga kamwe hau, twaikaikara tũkaigua kangĩ nĩ gakunũka na hau, tũtimenyaga ũrĩa gwathire. No rĩu thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtarĩria tondũ nĩo moĩ macini magũrire ya mũthemba ũrĩkũ, kana nĩyo yaremirwo nĩ wĩra kana nĩkĩ, no impact yayo ndĩrabirwo nĩ andũ a Laikipia. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ko no mamenye ũrĩa megwĩka. Na nĩho tũrauga andũ matige kuga nĩ andũ marateithia. Rigi ĩyo ya kwenja maĩ, macini ĩyo ya kwenja maĩ, ndĩagũrirwo na mbia cia mũndũ, yagũrirwo na mbeca cia andũ a Laikipia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.